mitambo-ini na toga gukwirite ni ati ndinacoka oguo ndi wikanitha ndacokereria na mugeni wakwa etagwo John Ndiro ni muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na ni njui ndangikiaga o kiugo o kimwe kia mwihoko angikuhe ni tondu uhurukite hau ni njui na hihi nduri rahota kuma nyumba ni tondu wa heho iria ikuo no ngwiriria ati tugutwarithia wega na kirigiriro na mwihoko uria tugukuhe ni ugutuma wigue ona heho ni yariganira na rĩakwa ndĩracenjia ngetũma Kũmbe Pirates tabarĩra nĩ ya gũkengakenga Sunday edition na rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩmenyana na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atũgeithie tũigue karũgano gake na ningĩ agĩtũinĩre nyĩmbo ciake na niĩ tondũ nĩ ndĩciguĩte no nyende gũkwĩra atĩ onake nĩ ainĩte wega mũndũ ũgwĩtwo John Yes. no ageithĩka Nageithĩka mũno Makũmbĩ. Mwathani agocwo. Akusimio mano Jesu. Amen. Yes. Karibu sana gũkũ gwa Equal TV. Na ngehoka atĩ kũrĩa woima nĩ kwega na nĩ wagĩũka o wega. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkinya tondũ ithuĩ nĩ kũhanda tũhandaga no mũkinyanĩria nĩ Ngai. Nĩ Jehova. Thengio mũno rĩu ndĩrenda gũkũhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri wa Equal TV wageithia mwĩroreri nĩ ngũcoka ngĩkũrie ciũria cigana ũna. Amen. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo John Ndiro na rĩtwa rĩu Ndiro andũ nĩ mahĩtanagia na Thairũ no rĩakwa nĩ Ndiro na ndĩ mũhonoku. Wa mbere nĩ ndĩramba gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa he kana ihinda rĩrĩa thondeka nĩgetha njoke Ũgĩkũyũ na nĩgetha twarie na inyuĩ ciugo igĩrĩ ithatũ igũrũ rĩgiĩ ũini ona ningĩ twarie maũndũ megiĩ Ngai. Wa mbere Makũmbĩ nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno tondũ ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩa gũcokia ngatho tondũ wa mbere Ngai kũiga mũndũ muoyo ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ũndũ wa mbere twagu nĩ gũcokeria Ngai ngatho naguo tondũ kwaria mahinda rĩrĩ tũrang'eng'anĩra muoyo tondũ kwĩna mogwati maingĩ kwĩna maũndũ maingĩ mekuo na maũndũ maya mothe tiga twĩrire Ngai atũige wega na atũgitĩre gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene kũrĩ ũcio koguo ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai kũnjiga ho na kũnginyanĩria ihinda rĩrĩ na ngakĩmwĩra nĩ wega. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo John. Amen. Hihi ũciarĩirwo kũ kana ũkũrĩire kũ? Reke njuge karũgano gakwa no karaihu hanini ona ũkorwo ndikwenda gũkaraihia mũno tondũ niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kiambu. Kiambu. Na ndaciarĩrwo Kiambu ngĩcoka tũgĩthama tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Kangema kwa Mĩcuki. Kũu nĩkuo rĩu tũikarĩte mĩaka ĩrĩa mĩingĩ ngarererwo kũu na ngathomera o kũu kũu nĩkuo tũtũrĩte. Nairobi nakuo wokire atĩa kana gĩakũgucĩrĩirie gũkũ? Ke njuge Makũmbĩ ũhoro ũyũ wa ma niĩ Nairobi ndokire Samba Boy tondũ ndokire handũ hetagwo Kiambu Ndiabai hau nĩho ndonire kawĩra ka Samba Boy na ihinda rĩrĩa ndarutaga wĩra ũcio wa Samba Boy rĩ nĩguo Ngai aheire tũbeca tũnini ngĩhota kũgũra gĩtĩ kĩho gĩa kũhura iratũ na ngĩcoka oho ngĩgũra tũrangi twa iratũ na ngĩambĩrĩria kũhura iratũ handũ hetagwo Koja ndagona hau nĩho ndambĩrĩria kũhurĩra iratũ na ngĩgĩthiĩ ũguo nginya hau nginyĩte nĩ Ngai nĩguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ nakuo ũini wokĩra haka nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria kũingĩra ũini-inĩ? Ũndũ ũmwe ingĩkwĩra Makũmbĩ rĩ ũini nĩ kĩheo kiumaga kwĩ Ngai nĩguo na hena ũndũ njĩraga andũ aingĩ ngamera atĩrĩrĩ Ngai angĩkũhe kĩheo kĩa ũini rĩ ona to nginya ũkorwo na thauti njega tondũ kĩu nĩ kĩheo na no ũtunge nyĩmbo ona ũnengere mũndũ akũinĩre no rĩu nĩ ngĩgocaga Ngai tondũ niĩ reke njuge nĩ ahete thauti na ngahe tungi o ciothe hamwe no rĩu ũini wakwa rĩ reke njuge ndambĩrĩrie kũrealize ũhoro wa ũini ndĩ o mũnini rĩu ndahonoka nĩguo ndamenyire nĩ ũini ndĩ naguo tondũ rĩngĩ ona ngomete ũguo ngaigua rwĩmbo nĩ rũgoka na rwĩmbo rũu ndageria kũrwĩciria rĩ ngonaga ndirĩ ndaigua rwĩmbo ta rũu rĩngĩ rĩu hĩndĩ ĩyo thimũ nĩ gũkĩrĩ rĩu ndathiaga ngetha kabuku ngandĩka rĩngĩ ingĩ cikariganĩra ingĩ rĩu ona ta rĩu nĩ ndirikana he mabuku me mũciĩ thiaga kũrora ndageria kũririkana rwĩmbo rũu ndingĩrũririkana rĩu koguo rĩu nĩho ndarealize nĩ ũini wĩho na ngĩkĩhoya Ngai na ngĩkĩndeithia nĩguo na ngĩkĩhota kũrekondi. Yes. Nĩ mwaka no ũrikane ihinda rĩrĩkũ ũrikane nĩ mwaka-inĩ ũrĩkũ ũcio waiguire rĩu ndĩna mwĩto wa kũina na nĩngũthiĩ studio na nĩngũina? Reke njuge atĩrĩ Makũmbĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma andũ aingĩ aini na no nyende gũteithia inyuĩ harĩa marĩ kahinda karĩa wakorwo ũkĩrekondi rwĩmbo rwa mbere rĩ nĩ umagĩrĩra andũ-inĩ matariega
tondu nie kahinda kare ndamenyire ndina rwimbo rwa mbere nda recordire reke njuge ona hindi yo ni ndahikanitie tondu rwimbo rwa mbere nda recordire mwaka wa 2003 no rwimbo ruginya mutumia ndiamuneire athikiririe tondu makombe no kumakia tondu rwimbo rurarekordirwo na muthenya ona ti muthenya umwe by the way rwarekordirwo na ithaa rimwe nyimbo mugwanja karibu rusia na speed hana ona kwa ndarekordirwo kodi na andu aingi ni handu hetagwo Simba Center reke njuge ni harekordirwo andu ta tano hinda muthenya ucio koguo ni ndarekordirwo nyimbo mugwanja within ithaa rimwe no nyimbo icio kahinda karia ndokire nacio nyumba inegene rĩrĩa arĩ hau ona nginya mũthĩ ũngĩ ndamucika ona ningĩ kũra wanagire tarĩ kanitha-inĩ reke njuge ingĩ ciathakagwo ihana tarĩ gĩikamba ingĩ rege yani iũndũ itukanĩte ũkaiguaga nginya rwĩmbo rũu na beat tiratwarana koguo rĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ Makũmbĩ mũini ũrĩa arathikĩrĩria rĩu no nyende athikĩrĩrie amenye atĩrĩrĩ kahinda karĩa waina rwĩmbo rĩ mũndũ wa mbere ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrwenda nĩwe koguo ũngĩkorwo rwĩmbo rũu waina kana waruta we mwenyewe ndũnarwenda ndigwĩciria kana he mũndũ ũngĩ ũngĩrwenda koguo kahinda karĩa ndainire rwĩmbo rũu ngĩigua rutinoka ũrĩa ngwendaga reke njuge ta ũrĩa andũ mauga ndarugire rungu rwa rĩrĩ rũkĩriganĩra no nake Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku rĩ ndakĩrĩ na nyĩmbo ingĩ nyingĩ ngĩgĩthiĩ ngĩruta rũngĩ bado rwa kerĩ volume 2 bado ngĩigua rutinoka ũrĩa ndĩrenda ngĩamba kũhurũka ũguo rĩu ĩno reke njuge nĩ volume 3 no rĩu volume 1 and 2 harĩa ndaumĩrire harĩ na nduma nyingĩ koguo na nyĩmbo icio na ndiahotire nginya kũne mũndũ aigue ona ni mwenyewe ndiaciendire na no nyende gũkũria kĩũria nĩgetha taingĩrie no nyende gũkũria kĩũria atĩrĩrĩ volume 1 ĩno rĩ nĩ wahĩngĩcwo na warutirwo wahũranĩrio kĩndũ oro ũguo wathire atĩa volume 2 ũkĩaga gũkorwo wonete mũndũ wa gũkũnyita guoko nĩgetha kuonie gacĩra volume 2 nayo ĩgĩkorwo nayo ndĩokire wega kĩrĩa gwekire Makũmbĩ rĩ na haha nĩ ngwenda andũ ma understand wega rĩ kwanza mũstĩrĩi okohe mũni ũranjigwo mũthĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarutire volume 1 rĩ ihinda rĩu ndarĩ gĩcagi koguo ndauma gĩcagi ngoka ngarekondi ngacoka ũguo koguo kahinda karĩa ndacokire kũrekondi volume 2 rĩ bado reke njuge gwĩ kĩhinda kĩrarĩ ho Makũmbĩ studio ngwĩciria ĩrarĩ hithĩku mũno kũmenya atĩ handũ hana he studio nĩ ũndũ ũrarĩ mũritũ mũno na andũ arĩa rĩngĩ ũngĩakorire nĩ marutaga indo professional kumamenya bado warĩ wĩra mũritũ tondũ wa mbere okorwo nĩ Facebook gũtiakĩrĩ na waragania ũcio mũnene okorwo nĩ maũndũ marĩa mangĩtũma ũmenye recorder ũrĩa ũkwĩkondera producer warĩ ũndũ mũritũ rĩu koguo volume 2 nayo rĩ kahinda karĩa ndendire kũruta volume 2 rĩ ndathire rĩu nĩyo ndoka Nairobi ndathire rĩu ngĩũka ngĩnyitana na mũhunjia mũrata wakwa mũno na tũkĩambĩrĩria kũhunjia nake no rĩu mũhunjia ũyũ rĩ akoretwo umĩte wĩini-inĩ wa dance koguo taji yake yarĩ ya dance koguo volume 2 ĩno nayo rĩ kahinda karĩa ndathire kũmũria rĩ andwarire o kĩrĩa kũrĩa ainagĩra kũrĩa rĩu ainagĩra cia dance koguo rĩu bado rũkiuma ũrĩa itarenda nĩ tondũ ndaiguaga bado rĩu koguo haha bado noho bado itakiumĩrĩire wega tũcokererie nĩ ũgũtwĩra ũrĩa gwathire ũrĩa wekire nĩgetha volume ya gatatũ ũrute wega no hĩndĩ na rwĩmbo rĩrĩa tũingĩria naruo rwaku rwĩtagwo Alpha na Omega rwĩmbo rũu no nyende ũtũhutĩrie hanini naguo mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo tũgĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu TV-inĩ Alpha Omega Ngai wakwa kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro wahonokirie ngoro yakwa we nowe wiki ngũtũũrĩra rwĩmbo rũu rwĩtagwo Alpha na Omega rũinĩtwo nĩ mũgeni wakwa wa mũthenya wa mũthĩ etagwo John Mbirũ na nĩ wakĩigua karũgano gake harĩa ambĩrĩirie na nĩ wakĩigua atĩ rwa mbere na rwa kerĩ rũtiokire wega na rũtiamũkenirie kwanja rwa mbere rwarĩ rũru mũno rwa kerĩ ona rũtiamũkenirie no rwa gatatũ
aruta na araigua ndeiganira na ni aruta kindu kiria aturite endigie na nikio ngwiraga atiriri thabari ndayambagia na ikinya rimwe na ni atiriri kaba kiambiriria kiuru na kirikiriro kiega gukira kiambiriria kiega na kirikiriro kiuru tondu haha ri reke tuigue rwimbo rwa gatatu ri nucio wa mutarire nake munyita guoko nigetha arute kindu kiria kingikenia eroreri a nyimbo ciake mundu gutwo John ni tuheire rugano rwa rwimbo rwa mbere na watuhe ona rwa keri ti ruru muno no waigua ndunaiganira ni twa riku watuire kana ni atia ni ikinya ririku woire nigetha utigirire ati ukiruta volume 3 ni agukenia tondu watwira atiriri angikorwo rwimbo rutiragukenia na ni rwaku ri ndugeterere rukenie mundu ungi ndugekire ati nigetha utigirire ni rwagukenia na ni rwakenia eroreri. Okay, kira ndekire pilot ri undu umwe ingiamba kwira andu ri ni ati itikagira kwambiriria na Ngai nikio rwimbo ru uraigua ndirarwita Alpha na Omega tondu undu wothe wambiriria na Ngai ri reke njuge hau mbere ndikuga ndiari na Ngai no ndiamuhoete direction no rwimbo rwake ru rwa gatatu ri ni ndambire ngihoya Ngai direction ngira Ngai riu ri so thiria one ugwe wakwa riu ni wathira na nikio igwa mandiko makiuga mwisho wa mundu nikio kiambiriria kia Ngai riu hindi ria nie ndonire riu nie ndakinya mwisho ri ndambire ngihoya ni ndirikanaga ndathire kirima handu na hindi ndathire kirima handu haria ndathire ri ngihoya Ngai ngimwira riu Ngai tondu nie ndakinya mwisho ri riu nyonia njira na hau niho ndenda kwira andu atiriri ni wega muno maundu mothe gwikiraga Ngai mbere tondu hindi ria wekira Ngai mbere no nginya uhotane niguo riu hindi ndahoire Ngai ri niguo riu ndacokire mitambo riu ni akiambiriria Facebook ni ciambiriria maundu ta macio ni mambiriria niguo riu ndathire Facebook-ini o katika hali ya kumathari niguo ndacemanirie na producer o Facebook-ini ni ti mundu wanyonirie ndathire Facebook-ini icemania na producer mwe wetagwo Masha na ndacemania nake riu niwe twanyitanire nake ngimuhurira thimu ngiaria na ngiambiriria recording hau na hindi ndagithire gwake ngikora kuri andu angi marekordire kuu na istoshe ngikora ni andu makirekordete nyimbo njega nyimbo theru na ngikienda koguo hau bado oko he mwini we mweru rathikiriria ni wega kahinda karia urathi kurekondi rwimbo apo twirie mundu ucio urathi kurekondi hari we wira wake uko hana atia ni arekondirie andu nyimbo ingi njega tondu nie ni njugaga wega ati nie na rege ha pilot ndiaria uru ndekere nie ndingitikira guthie kurekondi na mundu ureruta tondu guthi na mundu ureruta ri nitakumaanisha wewe ni ugukorwo we kindu gia gutestwo nakio riu koguo riu nie rwa mbere na rwa keri ni ndatestirwo na ni riu tikiuga wa gatatu guthie ndore mundu uria wanarekondera andu nyimbo njega nyimbo theru ucio ni ukunirekondera niguo na ni ma ndikwenda gutanja andu aria marekondeirwo kuu no ni andu maigweta niguo riu ni batumire nginya ciugo icio waria ni njega muno na ni iguteithia kwiroreri uratwirorera hana na makiria muini kana mundu urenda kuingira uini-ini tondu ni njui kwina andu aingi muno maratwirorera mena nyimbo mabuku-ini na mararigwo mekwambia ha ciugo icio ni njega muno tondu andu aingi ri mambaga kurora mundu uria moyaine ndekwenda kwamba kurora kana ni ari wira kwandite kana ndari uyu tondu ni tuyaine ri ni we kuhe wira ona ni kuri andu aingi muno mekorete moko-ini ma oi a video aria moyaga mohiki-ini akaiga tondu no agwitona ni oyaga mohiki-ini ni wokunjoera rwimbo rwimbo rwagiuka haria rukoneka tari uhiki rugakorwo rwa gukurakaria muno na rugakuhinga uguo ni njui ni watara andu atiriri mundu atige kurora kana moyaine kana wigue ati mundu arakwira ati ni ndiramberia studio ukatwambie nawe koguo ukamba kurora wigiriki wa studio na hena rwimbo ndenda tukirie na rwitagwo Mami no nyende utuhe karugano kanini kegie rwimbo ruu na tukimenye rwimbo ruu ri warongoreirie ki kana ni ndumiriri iriku ngwendaga gukinyia. Okay, muthikiriria na mwiroreri wakwa hena undu umwe ndenda kwari iguru rigi rwimbo ruu rwitagwo Mami na ni rwimbo tuge
rwina history kana ngometa life story ya muturire wakwa na muturire wa aria tuciaranirwo tondu undu mwingi abakuga ni atiriri na njira nguhi muno nie kahinda karia ndekorire guku thiri nie undu uria wa mani ati gutire mundu ndakorire ingita baba koguo na njira nguhi nie ndekorire ndi mwana wa single mother na hinda ndekorire ndi mwana wa single mother ri na mutumia ucio ni mukuru thaici ena kindu miaka arathi miaka 80 na kahinda karia aturerire ri aturerire eika na aturerire turi ciana ithathatu na hindi ya tureraga ri nie nyumba yo dia gutire hindi ona imwe heno ndu mwe njugaga ndiugaga ndire baba tondu ni hakiri dia kimire na iguru no ndimui ni mundu tutacemanirie na ni mundu itari ndona koguo ni muturire wakwa wothe ri mundu ria ndaneta baba ni Ngai koguo ngihoya riu ngakiuga baba iture iguru no riu baba personally ndire ndamwona na ndacemani nake koguo mutumia uyu mukuru ari o haria Murang'a hau tuga Kangimari ni aturerire na mathina maingi muno tondu hindi yo twakoragwo hindi yo twi Kiambu hindi yo ndakura twacirirwo Kiambu ri ndacirirwo Kiambu ri kuu andu aria moe ni moe gwi kundu gutwarwo kahua na macamba macio mari ma thungu riu ku ni kumenya tureragira na undu uria wi wama ni ndaninaga wiki nyima makumbi itari ndona manu tondu aumaga kiroko kindu 5 mathi gutua kahua riu tutikire ciana agicoka ni tukomire koguo ona ni njugaga ona no Ngai tondu drutu ni ciagituriire muno hindi yo ona thaici tigane haria mundu atakikiona ona he kuguru kumwe wako kwagonyokire tondu ni ndutu icio no mutumia ucio ni ageririe muno agigiturera muno na thina muingi na tugikinya nginya hau tukinyite koguo njikarite uguo he rwimbo rwokire rwetagwo mami na ngimuinira na ndamuinira ndainire nginya ngitukania uhoro wa Ngai kuu thiini na istose ngiinire atumia othe aria othe arika riu aria matari arika riu koguo rwimbo ru reke njuge nyinite ngigathiriria atumia na mostly aria mareraga ciana ciciku nikio gitumite ndiririe tatugutirie rwimbo ru nigetha tingirie na ru ni ngukuinira mami we wanjiarire mieri 9 ndatuire ndinda yaku ukinjiara no gicoka ukindera no kinyonereria njira cia kwihoka Ngai mami gutura ngukumagia we mami ndoka niguo ndathimere mami we Ngai akwa yake